kwena thayo wa Jesu kwena thayo muingi tutingi complain Ngai ni atukite agatuhe mbura atuhe kiheo kia muoyo tiga ukimwira thengio. Asante sana. No murahujia Ngai tuhunjitie Jesu muno na turi na anniversary ya kuria Shelter of Love na Ngai ni anniversary ya mekaigana 13. Oh 13 okay. Uhunjitie benga 13 kanitha-ini no ni ndajige kuhunjia ndiro high school. Kogo ni meka 13 ya kigogona gia Shelter. Okay. Kogo no tuge Jesu ni ekite wega na tutige complain. Okay. Asante sana. Pastor Julius. Yes sir. Ndagana gukona oro rege karibu sana. Na ni genete pio. Ona gutuika no nyende kuigua uira wa ngoro yaku ni ndakorwa ndirona wi sawa. Ni ndi sawa. Good. Ogo ona hiana njari. Ogo ona hiana njari. Niguo hiana thiini. Okay. No me he kifu gia cai rimwe no kihiana gikiega nja no thiini ni gikuo. Niguo. Thiini de full. Nice. Naga kongenete muno ni undu wa kamweke gaka. Eni. Na nejwe mukire busy muno tondu igeranio sikire akwe kwambiriria. Niguo. Na turawisho ciana ciothe cia class 8 aria mareka CBC aria mareka form 4 na rutwa kuria Brucewood. Ngai amateithie mahote kuhituka pio. Asante sana. Thengio kwina message nyingi muno aria maraiga ni matuthikiriria Shira wa Uhuru Market we uraiga nasikiza irogo akoge rani horo wa Pastor Julius mundu itawe konyo thoko ya Kayole acio the matire na ciuria no maraiga mugeithike muno twageithika no ciuria haha niho tukwambiriria muriega atungatiri aitu muthuri wakwa ni mwega biu no he kaundu angiuma thavari uria mundu okaga geithitie mutumia wake hihi akamuhagi akamuria uria kuhana we ne ngeithi tu cia kuga sasa athiete maundu-ini mangi ona nita mukoretwo hamwe kana nita atakumisite he hindi araimite thavari ndamuhingurira oigire sasa ahitukite agithie bafu kuma hu agithie Toro Street urire niguo oragia atiriri ni uramisaga gutiri undu na kujuria ukoretwo hana atia gaka ni kaundu gaka waida kana hihi hena utingiaru wa wendo uyu ngima thavari ati uria mundu okaga ni ndoka uguo ingiuga atiri hakwa hihi ti andu othe makurire makionaga wendo ucio no na wendo wa expression ati agokaga kuhaginio karu ni kaundu kena generation ino twinayo gatie na generation ire hau kavere na hiyo na tiga generation ino kugia na generation ire guka na mundu othe athomaga na cukuru ire akurite nayo however gona hario no ga utingiaganu kanini tone mundu na nio kioria mwatinda atia kurahanaga atia mure kaundu takau akoneke na bata na inyui no ndigwiciria thina wake oko uicu mutu wake ni amenye mwaririe na mwisawa na tondu mwisawa ri okagithira gwikora mwisawa na athuri ingi uria Ngai amekirite wiring yao ri mundu okaga oe githi ndigo mutire na thina thimu ni unjirie mutire na thina sare Kenya bethi huruke ndarikia kuhuruka ri hindi athuri ingi niguo menda kurio kiuria na niguo moragia tuga kahinda kau ni gakega gwicokaniriria tondu rimwe mahana thimu thirire ki ni expression ingithira mwaki tondu hormones icio hormones icio ni huthika muno competition gukinya ki gwethera mucii ki batiri gathie thi we ndakamba kahuruka tocio igua thia bavu uguo niguo kulicharge gwake na kio njiraga ona atumia muthuri ingiga uguo tiga kwamba kumuria gutiuma na kina gwatinda ati ambu muhete imeke mbecokie batiri hinya yacoka ri hitandeka 2030 mundu cio no mwarie na muiguane koguo ti ati ndamendete nio haria riu ni gukorwo battery elo ono njogere njugi atiriri tariu mundu muthamaki akimanja wa bururi ri ni gutungwa tungagwo agakenererwo tio wajagiria kuria muhiana atia njugi atiri mundu ria wi muci ni ubataire ukorwo akiamukira mundu ucio tondu mundu ucio ni mugeni ntagukoka tariu mundu agino kumurango-ini wake mwira karibu no riu haha ri uretera mundu etere aigirite amuhagite handu we okire aigetiriri welcome back tondu riu hindire no ngwicia no kola muthuri ni yake ni ona atiri ndinamukirwo wega muci tondu he uria mundu agikinya ona mwana ima college
niwe mwira karibu mundu ura wi mucii niwe wiraga uria ungi umite nja karibu nake ucio uma karibu ri aigua ni akenererwo ri nake akanjiria kuria muko salama muko namna gani koguo na ni gu challenge mutumia uyu ona we cenjia approach yaku tondu we ni urakorwo wi mucii ri korwo wihaririirie kwamukira muthuri uyu ukamwira karibu sana nake aigua guo ri arikwiraga riu nake neri expectaga kahanga no riu tamenya mundu akuite mondo afu we moko anjirie kuhanga andu aria meku thiini handu haige mondo thi we ndumukumbate afu athabari ni gwe stress bethe na hau ni getikira igana kwa igana tondu a mundu angiukamba kwa urumirigo akiagwo mirigo niguo gamuria atiriri we mwega ni ukwenda kunyua gacai akamba kaheo kiria ekwenda hi no ige ni ndire na ugwi thavari manjega wetiga cai hi enda kwamba gwithamba kuhunguka okerua nywe cai wake muthuri ne understand mutumia wake mutumia ne understand muthuri wake haya tugathi na mbere na ciuria my brother ena miaka 43 niwe mukuru gwito ndari mutumia ndari girlfriend ndari agia ungimwira uhoro wa muiretu ni mwahitania vio na no ime nginya thie maundu make niwe wikagira in fact he's very neat na no tige that one we know ni mundu mwaria na hangiuka muhiki no hangiuka muhiki atoi oria ekwaragia no gwacokaga agakira na agakira vio de kugweta kiugo kingiora na kimwe twanageria gwita airitu tuonekana mundu uyu ni egukiringa ni egukioya raini no ni twatigire tondu amuona ni akira na ahana ta mundu wehingira handu ni korogwo hihi kana ni ke I don't understand tondu he is a very brilliant guy tuge atiriri andu ni tofauti na he kiugo Jesu agwetire thiini wa Bible ate he ayunani ayunani mumbire mundu akombwo tari na fata wa iretu kana muiretu akombwo tari na fata wa anake na mundu ti ati ni gay I mean homosexual kana lesbian na kogo brother ya nyuri no dai hicie icio na menya guti handu herirwo ati no mwaka mundu ahikanie ni ithu twaciumaga ati mundu no mwaka ahikanie na he andu angi mundu undu wa keriri kogo hena category o muyunani ni undu uri obitwo number 2 he mundu no ko anagerera kiundu high school kia muturire ngoro na kihinga chapter yo pio akiuga ni muiretu ndikenda kuona muturire wakwa na ndikaria ndeto iyo koguo ucio no uri ari mundu ungiuga te no hoire ngai ngai ahote kuhutia ngoro yake ahone pio thiini tondu he kiundu most likely agereire macio no maundu meri na especially wona ati airitu maigirania kiraga oro rimwe ri ni kumaanisha he ga trauma no koro anagerera he kaundu anagerera na iretu tondu mundu uceetwo ta muyunani kwanja ona ndonaga undu ekwario kawaida no he kiundu mwana kio agereire na ndagiota kumwira o yunani uyu ri bawadigithia ni kuri mekuo esa wa vio maundu maria mangĩ oya no ni muyunani ona ndakona ena bata na makiria gutuika just a friend na kwandu matinda magifoco kuhikania no kono na hikania kihiko gitiga ikara tondu bitware muyunani gutire kaundu tagacanjari kangikwo uyunani weherio tondu riu tuke mutwara wana gatonyo gathumbuka tondu ri muyunani acio matithumbuka goguo gathumbuka Mesa life is good tene miaka ya tene ri akware matuago unax akio bible gathe ko bayunani aria mathondekagwo ni andu na kuria mambaga uguo ni ngai tago no ngira aige aria makometitwo ri-ini tagu ni tuge wotungata na ta fathers aige na amwe mangikwira umari matikomena bata na makiria just gutungata ngai kio bible gathe eunuchs who are created to serve God na kuria mathondekagwo ni andu hindi yo uria ni mathiaga ni ndo gutungata thamaki makagererio handu no amatigererio handu no ngai amombiro mamutungatage no thingu wao riu koguo ucio no gitindo kimwira na ni kona amwe matathire gutungata hi monastery no ningi ona ari okuria riri iyo ni calling yake we ngore
yake nĩ njiganu ũguo ende Ngai na ngoro yake na mwĩrĩ wake and that is it. Ũyũ ndarenda ndinaigua karenda Ngai. Ũyũ ũguo pastor Igari ena trauma na trauma icio na no ciĩkĩke me ciana. Tarĩu nĩ tũigua ciana nyingĩ cianagereirio maũndũ na matihotaga kuga. Trauma ĩyo ya mũndũ ũcio agereirio handũ mwana ĩngĩaga kũrorwo ũmũthĩ kĩũndũ kĩu gĩkamũrĩa mũndũ mũgima. Kona ngwĩciria magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ mete mũthuri mũrata wake mamũrĩ atĩrĩ tathi warie na ng'ania akũhingũre ngoro hihi kana he kaũndũ anagerera tondũ nĩ ekũbataraga thabarĩ ga kũhona. Okay, he kaũndũ ndĩrona ũgenda kuga Pastor Julius. Mathayo 19 kamwariga 12 nĩ ũndũ Matthew 19:12 nĩ ũndũ nĩ kũrĩ itũmi cia mĩthemba mĩingĩ iria igiragia andũ mahikanie. Amwe nĩ ũndũ maciarirwo mahana ta andũ ahakũre. Kwa mũndũ ũcio ndarĩ na na maũndũ make no kũu thĩinĩ ndarĩ na feelings icio. Amwe nĩ ũndũ maciarirwo mahana andũ ahakũre, angĩ nĩ ũndũ andũ mamatuire ũguo. Wahota kũigua no ko nĩ mwana wagereirio kaũndũ ta kau. Koguo agatuo nĩ andũ akagira gĩtrauma mũndũ ũcio akeka atĩ. Nao angĩ magaga kũhikania nĩ ũndũ wa ũthamaki wa igũrũ. Reke ũrĩa ũngĩhota kwamũkĩra ũrutani ũyũ awamũkĩre. Koguo he andũ matangĩhota kwamũkĩra ta gatonye. Nĩ ndingĩhota. Kaba kwa nyama. Ta gatonye. Andũ matingĩ understand. Tondũ no na wewe ina feelings cia kwarigwo atĩ mũndũ angĩhata gũkwata ina feelings. No Ngai akiuga atĩ he andũ mahana ũguo ũtiganai nao. Sawa, reke tũtithia nĩ wega gĩtungate Ngai tondũ nĩ ũru mũno wage maũndũ mega thĩ no mage igũrũ. Ũkĩgayo thamaki wa aya reke tũtithie thengio mũno nĩ ũndũ kuona ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM angĩkorwo wĩna kĩũria ndũgetigĩre gũtũũria. Ndĩrenda gũkwĩra o rĩngĩ ũhoro wa Fuliza. Fuliza nĩ ũtungata kuma gwa Safaricom na rĩu Fuliza ona nĩ hĩndĩ yagĩrĩte mũno makĩria tondũ gũtirĩ na ũhoro wa maintenance fees thikũ 3 cia mbere angĩkorwo we ũfulizĩte kana tuge ũgĩkombeirwo ciringi 1,000 gũcoka na thĩ. Ũcio ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩ marĩhi marĩa ũrĩhaga ma maintenance fees ma oro mũthenya maya nĩ manyihĩtio na gĩkĩro kĩa nuthu. Gĩkĩro kĩa nuthu nĩ kuga 50%. Nĩ ũĩ Fuliza nĩ yagũgũkwamũra hĩndĩ ĩrĩa ũkwamĩte na ndeto njega nĩ atĩ o ũrĩa we ũrarĩha ngombo yaku ya Fuliza noguo ũrathiĩ na mbere na kuongerera limit ya mbeca iria ũngĩgĩkomberwo. Nĩ thaa 3 gatiga ndagĩka 16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kajiado County manyitanĩire na County Department of Lands, Physical Planning, Urban Development and Municipalities nĩ maramenyithia arĩa mena broti thĩinĩ wa Konza Trading Center, Ole Polos na Namelok Trading Center, Olchori Onyori Trading Center na Kajiado Town Saina Estate atĩ nĩ magakorwo magĩtwarithia na mbere mũtaratara wa gũtambũra broti ici. Mũbango ũyũ ũgekĩka tarĩki 23 mweri ũyũ tũrĩ. Ene broti nĩ mekũrio makonania allotment letter, copy ya ID, rithiti ya marĩhi na makorwo o mũndũ broti-inĩ yake. Kwĩna kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno kambuni ĩtagwo Betika na kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithania na timu cia mũbira wa magũrũ kũrĩa macinani. Mũtaratara ũyũ nĩguo metaga BNC na angĩkorwo mwĩna timu ya mũbira wa magũrũ ĩkorwo nĩ timu ya anake kana ya airĩtu, inyuĩ no mũteithio na mũheo kĩrĩa mũngĩenda kĩrĩa mũtarĩ nĩ kambuni ĩno ya Betika. Nĩngũka na ũhoro makĩria no twambe tũcokererie ciũria-inĩ na Pastor Julius. Pastor stanjĩrai atĩrĩrĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa ũngĩmenya atĩ mũtumia ũhikĩtie mwaka ũmwe ũtanamũhikia nĩombĩtwo nĩ thoguo ona agakomborerwo nyũmba? Ũbatiĩ gwĩka atĩa mwaka mũgima ane mũhiki na baba wanyu na nĩ akomboreirwo nyũmba? He handũ mũndũ oraga nĩ ngũigua ũrĩa pastor ekuga no ndĩ mũthurire he chapter ingĩhinga hau na gũthiĩ na mbere tondũ mũndũ ũyũ most likely rĩu hena kĩũndũ kĩmwe gĩtangĩkũhe guarantee tondũ nĩwamenya mũtumia wa mũtiga gwaku mũciĩ nĩ ndũngĩmenya matwaranaga atĩa na mũthuri ũcio. Na rĩu hau nĩ harĩa mũndũ angiuga atĩrĩ niĩ ndaria ndĩ ta mũthuri mũtumia ũyũ ndingĩikara nake tũngĩtiga no hau tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngakorwo ndĩ secure. No ũndũ wa kerĩ hena thoni ci hau tondũ ũyũ nĩ mũtumia in real sense nĩwamenya no ta ũrĩa kiugo kĩangĩ kiugaga ndũkanakome na mũtumia wa thoguo. Koguo ũyũ nĩ mũtumia ũyũ nĩ ta maitũ wanyu onokorwo nĩ matigĩria warĩ ũremi nginya mũndũ nĩ akomboreirwo
koguo ingiuga atiriri nie o ndigihota guikara nake ndadiscover maundu macio ingirekio kahora tondu na ndui no korwo akuhikiire tondu ni arenda gukorwo hakuhi na baba wanyu kana ageka kiundu kingifani I think that would be my advice. Okay. Bwana Gatonye. Yes. Rĩu ndĩrageria kũhũra mbica atĩrĩrĩ mũkĩaria ũhoro wa ex atĩ nĩ arahũrwo thimũ nĩ ex mũgaria ũhoro wa baba wanyu. Ex wake nĩ baba wanyu? Nĩ kwĩ maũndũ mangĩ maritũ mũno tondũ kwanja ona o ũguo pastor iga hena thoni ciho hena thoni cio gũthi kwĩ baba wanyu nake rĩ kwĩna maũndũ rĩu ningĩ magĩkĩra tondũ baba wanyu nĩwe mũtumia waku mũno. Nĩ amũĩ mũno maũndũ nĩ merĩ Bwana Gatonye mũndũ akiuga gaka karĩ kanika baba na chapter nĩ yathirire tondũ maũndũ managĩkĩka na chapter ĩgathira na Ngai agagĩka ũndũ mwerũ. So tũtingĩtũria mũndũ cira-inĩ wa ira angĩkorwo hihi nĩ agĩcenjirie na agĩkĩgarũrĩra mĩthiĩre niĩ kĩũria kwa kĩko kĩgĩkĩ nĩ agarũrĩire mĩthiĩre yake tondũ we no ũngĩtwĩra ndatwĩrĩte tare twĩcirie tũmũ-advise twaciumĩte hihi nĩ acenjirie tondũ angĩkorwo ndacenjetie rĩ it's obvious mũtingĩthiĩ na mbere angĩkorwo nĩ acenjetie Bwana Gatonye rĩ niĩ ngiuga atĩrĩ kwĩ airĩtu ona manakorwo na wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire wa ũtukũ wa ũmaraihu na andũ acio nĩ macenjagia na mũndũ akagarũrũka na kanatuĩka mũtumia wa mũthuri na akarera ciana wega tondũ thĩinĩ wake rĩ nĩ mũtumia na thĩinĩ wake nĩ nyina wa mwana no wĩra ũrĩa wamũthũkĩtie kwa angĩkorwo nĩ agarũrĩire rĩ mũrore na maitho merũ no mũkĩehere kwa baba wanyu akorwo mũgĩakĩte kũmwe gĩcagi rĩ ambai mũkombore mume na amenya ruo na gũtũnganaga na baba wanyu rĩu harĩ na gachallenge ũmenyete Bwana Gatonye hena hinya no neema ya Ngai ĩingĩhire mũno hena hinya atĩ mũgatũngana baba wanyu akũria mũtumia waku ahana atĩa mũciĩ kũhana atĩa ũkamenya ũrĩa agakũria ũkũmwĩra baba ndũkananjũrie kĩũria kĩu kana ngũtigĩre kĩrumi no rĩu rĩ ngwĩciria haha either wĩyũmĩrĩirie mũgĩikarania nĩ kwĩyũmĩrĩria kũnene mũno to mũthee akĩrĩ o muoyo nĩ ũkorwo mũthee ndarĩ ho hau no uge yakĩrĩ history no ũrĩonaga ex waku o mũthenya na ex waku ena authority amwĩta mũcemanio mũgateng'erete ona thoguo aiga kwĩna family meeting nguo ũrĩoga baba wanyu ũkĩmenyaga hihi harĩ ona ka history kanyu nake handũ hau ti hahũthũ no Ngai no agĩkũhe neema agĩkorwo nĩ acenjetie gũtirĩ ũndũ Ngai ateaga mũndũ neema ya kũhota gũkua mũrigo wake na mũndũ ũcio agakinya mũrigo wake ndakũhera neema itoshe no akorwo na mwana involved tondũ nĩ mwaka ũmwe you never know that way kiuria ndĩroria brother yaku kiuria ndĩroria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ agĩũka mũthĩinĩ wa kũnyitana mwanake ũyũ rĩ no nyende kũmenya kana nĩ amenyete kana nĩ mwacerete kwanyu ũndũ mwacoka kũmenya later tondũ no akorwo akĩũka hau ũguo agĩka kĩũndũ gĩa kũ revenge okay tondũ no kohe ũndũ wathiĩ na mbere akamenya tondũ he andũ maikaraga ũguo athuri rĩmwe tuge andũ nĩ maikaraga ũguo na mũndũ wakorwo abangĩte kĩũndũ akamenya mũndũ ndenda gũturia mũndũ we ũrahũthĩrwo tarĩ o ka weapon kau gatagatä-inĩ niĩ ũndũ no ũreme sincerely no ũreme ũndũ ona neme ngĩkũrũka atĩ ndekũrema neme ĩrĩa ngĩkũrũka mũno nĩ ya gũtigana na nĩ ta mũtumia ingiuga ingĩhoya kuoherwo tondũ iyo ni ya kale na understand Bwana Gatonye ũngĩka atĩa na ndũrĩ mũtarania andũ matikoe view yaku matikoe view yakwa no rĩu ningĩ mũtumia angĩkorwo nĩ mamu wanyu rĩ mũtumia waku agĩkorwo no agũtigĩre kĩrumi rĩ ndũrĩ angĩkorwo nĩ mamu wanyu mũtumia ũyũ na ndũngĩmũnegenia nĩagũkwĩra na egũkũruma we chapter ĩngĩkĩhingĩka na mũndũ aige kuhu ĩyo nĩ hau kabere na njuge atĩrĩrĩ no korwo baba wao rĩ ena machungu na kũu tondũ no korwo arogwo akora atĩrĩ nĩ kũrĩa atangĩenda kũrũĩrĩra no nĩ arona nĩ atunyĩtwo mwana hetagwo kani gake no ta ũrĩa Daudi eragwo Absalom athire agĩkoma na rĩu koguo no korwo mũthuri we aroraga ũguo akona atĩrĩrĩ yani ũyũ nĩ mũirĩtu
wa harĩ girlfriend yakwa tiga nĩ kũrĩa itangĩenda kwaria rĩ no kwa nĩguo ndikarehe thĩna rĩ mwanake ũyũ no ndĩmũtwarĩre akamũtĩ koguo rĩ haha no harehe kiundu gitari kiega ona mwaikara atia no hakarehe ka issue nikona he issue ndikaga tondu guo na ria mamu anyu akamenya ri akona mwanyitanire na baba wanyu oigwo ni thoguo akomboro nyũmba mwaka mugima ko kuhinde ithe atainuka mucii na ari kwoyo na guo okire gwaku ikaraga nake as a family ona mangirikia kumenya family yothe ri undu ucio no rehe thina no ndaigana mengeigana ri ni nema Ngai no ndo wa goro nema ngeigana ri no ikare nake na yumiririe maundu maria me mbere yaku na mwambe muthame muthi kundu kuraya no kai ikare ta ngongu no thire nginya kuonorio hakiri wikirwo ingĩ rĩu rĩgetha ũriganĩrwo ai bwana gatonye maundu maritũ ukoneka oyo ari muhiki wa baba Taru teina Christmas we no ko ikata ucoke igwe baba wanyu nyetara mucii na raiga te we no mwaka muthi inyuothe no ni arenda kuona muhiki no ko ni mutumia arenda tu na we wikata undu ucio no hote ukoma wikata no thambire kuma kata no na murithiaga mucii ona muiritu mutumia waku ekirondo kaiga ni thogu arekirira wona kitu kau kumucabca inene agirwo ni undu wa gitio wona ni amba kumunegeria gacai kana tuirio ukona haha no ndugwirira ka ndugu thuri interpreta kana ndugu yona ritho ria baba kugorire nario ona ria kwirire thengio no na maingĩ we na nĩkuonania mũthuri ũyũ agĩcarĩtie kaitu kanini gakaracoka kũhikio nĩ moriũ kono gathuri ona komatata na nĩ ũtũĩ ndũĩ angĩka atĩa tondũ bado no anjire kũhinga ritho tondũ metũtue kana nĩ acenjirie rĩu hau niho chana na hena soul tie andũ menye mena soul tie thoguo na mutumia he ũndũ manyitanĩtio tokio kĩa Ngai gĩtukiuga mũndũ ũrĩa ũngĩkomania mũndũ matuĩkaga kĩndũ kĩmwe ko mũndũ no kĩndũ kĩmwe na thoguo sure tondũ tiĩrĩtwo atĩ nĩ athire akĩhoerwo deliverance akĩbunjwo soul tie ko no kĩndũ kĩmwe na rĩu no kĩndũ kĩmwe nawe ke tugutigire ndeto tondu atara mwitu ni makwariria na uyu ni mutokoya no we guo Ngai aroguteithia ugigitua matua maria nowe ungihota gutua agikorwo neema ni gukiingiha uguo twauga no uge iyo ni past uge ni sawa agikorwo neema ni ukuigua ndirahota gukuhumbira biyo he handu haratigana riu we utue matua ni yakwa ndingĩigana ni ndĩngĩkinyanĩra neema aca ona ndĩyanjĩrĩria ningĩ ingĩhoera mũthuri ũyũ neema ingĩhe tukimuhoere nĩ tũgũtithia tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ baadaye no